ndiri ukahorera Oh yes. ngorwe mamiririe Manya niwe mwene ng'undu. umenye niwe mwene ngorwe no niwe mwene mugunda uyu niwe utumaga njukire niwe utumaga ndinde haria ndindaga niwe utumaga ngavacira na ngamenyera nginyo na ciringi yakwa niwe utumaga ngainuka tene kwa sababu hii roho yangu inafanya nini nakupenda ya kupenda lakini kwa kuonyesha kwa mikono ni nani wana ambao wanaitikiana na hii message kweli tumeona hakuna yeyote ambaye na kuo gothiaga kana kuo thiaga umuthi matironeka nikio wainuka tene Nona akakwire let me tell you something yes nuona tareu kuroka gwaku rucini ukaima ugathie nogacoka ugatinda nogacoka hwaini nogacoka wayikora atiringe mutumia uyu nake mugikoragwo nake no konda kiri handu athiaga ni mundu ukoragwo na thina munene muno afadhali na mundu umagaraga akorwo ni housewife ikaraga muci gukorora twana na tumaundu twa muci ni magiekaga ni magieka to no marakigwa maundu guku social media ni maigwa gohoro wa kindu gitagwo ati office relationship ni maigwa gohoro weo na makaigwa muthuri waku akiinuka ni akoragwo ringi githuri giake na githuri ciana inyitanite nyingi kiwasi fulani agaikorwo na daimono akiharukitio thiini wake no daimono waza bado na ndamuta na wamagi ndi akwirora kwiragwo guku social media ukimenya na kwa uria wahagi kana na daimono wahagi wake mathai kana na daimono ukimenya naki nawe atinda nyumba social media atinda nyumba itondo na wigikirite ka wifi nyumba ukire na wifi yes maundu maria maingi arona kutima kumwikira wasiwasi na nikiona aringira ringona ne gwikara gikuhuragira nginya wi mucemanio na no akwire nginya confirm yes confirm kana we ni manima wiki wi mucemanio ucio ugakionaga mundu by the mucemanio ini ni akira nyamu no itagwo kiria itagwo WhatsApp call video call yes dararia na kuria asa no ndare ndigeria ari gukionania ati you are there kwa sababu yule naye memsab ambaye yako nyumbani she's so idle yes an idle mind is a devil's workshop leo ni akoragwo hena thina muno ona tari guthie wire nyina ngari ukimwiraga ati ndiga gutukania ati we nowe ati no ni ongoro tu ndiri undungi macio iyo ikoragwo imberio ya ndagika iyo arikia kumwarekania nake saitani agoka amwe ona birigeti ni gwiragwo ni muka ana witikia mundu wathi mundu no magara kundu na kuma habara-ini kuma geti mundu rathi na thigetu mumu kuma geti-ini uthi wega nginya wira-ini kana kuria guthia thabari ri athioro uguo itani amwe ona tukanareke imie ngui ati uguo ati athi gutembeithia ngui no kaunda ndithiaga kunene Don't mwirite mawidio wirutanirie no ramwira the truth yes from the depth of your heart uramwira ati uguo niguo kuri uguo nie niguo njui yes I have my own limitations na haha niho ingikinya niguo wendo uria ndenda gukunengera wanyita no riu we mwene ri tondu mundu ni mundu ri ndangigwitikia igana kwa igana tiga riu aya muthoni thaici maratahwo gutahwo ri aya maikarangite ni ungira akamenya akagathuri akwa ndikoiga riu ni runua utinda ati agokiwa anga ciathire cia ikurukire no let me tell you no ona athuri aria thimu cia there is a place that I was sometimes back and ngeigua atumia makiaria na maragia uhoro wa thimu gwika atia kuhingwo na kwa kuhingwo ma security rock na one of the ladies by the way ngeigua kaundu kale kangenirie na kangegirie kungenia na kungegia akiuga muthuri wake thimu yake ri ndiri password yes ona ndikoragwo naki yes ndiri password na ndikoragwo onaki haina password ndikogwo nginya ma fingerprint na ndo ndiri ikoragwo open ikoragwo open all throughout
na rĩu rĩ akaiga mahinda marĩa anatonya thĩinĩ wa thimũ ya mũthuri ũcio wake ndarĩ kĩndũ anakora ndarĩ kĩndũ aneka atĩa anakora na ũngĩigua iga atĩ na rĩu twĩna cira ngĩthikĩrĩria nĩgetha ngĩigue cira nĩ wake mũthuri ũcio atĩ ena kana kanini na kũhunja and then I said uje gũkũ wekingi wa Netherland ena kana kanini kanini na thimũ yake ĩkoragwo open. Yes. Whatever you want to look for, just get it. Ndari ati kindu ari akora hau. Suspicious. Kana ki. Suspicious kana ki. Yes. Thimu yake koragwo open. Yes. Ndari kindu ungiona hau. Ona ki. Yes. Ni no yakwa ri. Ino na ona manyoke mihingo ale mona ni wira. Ona mwene ndisaga. Ngona ya njira maita meri password ya. Umekereta kiatu ya mutuna tu angreta wan. Kana ko kitu na kemana kia ritho. Mai oya higo ko kabiga ritho. Era kemana kia ritho ko keja we. Akona akona password. No ehingagwo ni undu wa kwihura muhuko ringio na tigo kituma ni undu wa maundu maingi. Rugano rugo ko ndire password ri utirwa nyina wa ngari. Ni rwa muingi wa gathagu. Ni usia ati thimu ati ndire password ati we mundu clean. Ure ndo thikiririe ngwire. Mutumia ucio acokire kumenya atiriri. Thimu ya murumeri. Ni ri app ingi. Nwanyita. Yes. Thiini wayo it has an app. Yes. Ati akihura thimu. Ahore mwire tu mari na mwana nake. Immediately akirikia kwaria na thimu yo. Igeka atia? Ikatharia na ikamikia thiini wa app-ini. Koguo ndigukorwo logo-ini cia kawaida. Amutumira mbica. Igathi app-ini. Amuikeria ki? Bia. Amuikeria mbeca. Igathi app-ini. And then you say men are not professors. They are brothers to that man. The man of Musegi. Mutumia tureaga na murume uria mwega. Yes. Riu kabata ici citu igoragwo ihingitwo. Tondu thimu ndikihingagwo ni tondu ati wina undu muru ureka. Aca. Thimu ihingagwo nigetha umenyerere mbia ciaku tondu uratura citinginya mukahu. Tondu uguo nigetha umehingure nigetha ukinye kuria mbia ikoragwo no guo ngihingura nigetha ukinye kuria message ikoragwo hingagwo tondu wa ku protect your finances. Yes. Iria cietheirio wa thimu tondu nwangimenya ithuĩ tũrĩ andũ akũinuka rĩngĩ nĩ ũnyuĩte kamwe kana twĩrĩ. Yes. Agakwĩraga mbeca icio no anga ũraheire airĩtu acio makoragwo irabu. Na ningĩ agĩcoka agakĩona kĩrĩa ũkundĩte nĩwe kĩrĩa ũkundaga rĩ akĩmenya kĩna ngiri ta igĩrĩ na nĩarendaga ngiri ta igĩrĩ. Ũkaigua kũũria atĩ kairĩtu karĩa getagwo tabitha kana ndonire kendagia kũu karĩ ũkũ na ndonire ta kau kangĩhĩngĩca mũndũ. Goboka gwara kuria kĩrabu-inĩ hĩndĩ arutire ngiri inya na agaria message iyo. Yes. Nũrĩ gĩtiro gĩthiĩ gwa Safaricom kũmoria ta njĩra atĩ mbeca ici ndũrĩ mũrebi ũkaigua atĩ arainũkire atĩ arahũrĩra Safaricom no akorwo nĩ kũiywo iyĩtwo kũiywo haca. Hĩndĩ rĩu nĩendaga kũmenya arekĩrwo mũcere mbeca irathire nao. No rĩu ũinũkĩte we gwaku wega rĩ ũgacoka we na Ngarĩ akaruta ngiri inya thĩinĩ wa thimũ yaku na agatharia message ĩyo rĩ ona warora ukona bahazi itiratwarana ukona we nĩ wathiĩ nginya nĩ ũndũ wa hihi he mũndũ ũtũmagĩra mbia rĩ kaingĩ na kaingĩ ona ndũmenyaga especially no ngĩũria andũ acio rĩngĩ mũndũ heagwo kamwe kana twĩrĩ rĩ eciragia hihi ona nĩ mũndũ aratũmĩire na we aratharia no mũkora wakiuga atĩa no mũmathi wa thayũ no mũndũ mathĩte thayũ tondu ndũngĩgĩtuĩka mũraika ndũngĩgĩtuĩka thĩ ĩno rĩ. You'll never be a saint in this world. Never. You'll never. Even to your family you'll never be a saint. Yes. Nwanyita
Kwoguo ri undu ria abata ni kwiyitikia kwiyenda yes na kwiigaga mbere tondu ngiheana kiria utari weanaga kiria we wina kio riu angikigua ni akuhorere ki atia ahorere na amenye we niwe mwene ki ngundu niwe mwene ngorwe yo na ni muikaranagia na mundu tariwe mundu anjiria kinya na maikarite na muka miaka 15 na miaka 15 muka ni amwirira akimwira ugu ndikenjerwo mbui 15 kirigwa tiriri abangita gwika ati Elia ndire wa guku 15 yes ukariwa mundu ucio ndagietereire muno ona gwitera no uyu mena ke ihinda inene muno mingi muno yes angikiura na eneo ri ona angigithie ndagutereire ihinda tondu we no hote kurikava na ihenya you can recover very fast yes yeah you can, especially when you are working hard and you have something in the pocket. Exactly, you can recover very fast. You don't necessarily, you don't have to get married again. So ginya ati uhikani. Ugokiona. Yes. So you can recover your joy and happiness very fast. No ri uri tajira ati mundu na gikarite miaka 15 ri. Na ndoe ati ni urokaga wira. Ciana itire ciararira. Andu acio na ginya ni umakiire. Ugathi ugetha handu kavuroti. Ukamakira. Yes. Maikarage ha. How? Maikarage hau ciana ugathomithia mathukuru maria magiragwo ni ciana igiragwo ni mbathi thitiguo yes ugacoka ima hau ciana icio ugatigirira ati ni ciathie nginya kanitha ni cieka maundu maria mekagwo ni ciana na narakira kona wetue wake no ikare no ikuti kwa kenjerwo mbui no they are good creatures ginya akainirwo rwimbo te koragio ni riu kahorera yes umenye niwe mwene ngundu every now and then no matisho then they never run never run agithio ni ngoiri ndage